one ntwacokereria na ndona SMS ni mwambiririe gutuma nyingi guku na gwa Twitter tariu nwageithio senator ni mundu gwitwo Njenga wa Kenya Power na mundu gwitwo Karanja arakuria atiriri ngwicia niwe thita ni undu wakuga niwe chairman wa bara kuria Senate ati njuriria senator bara ya kumanya andu maguthie marigi ndiri yathondekwo na tutura twiragirwo nake mundu gwitwo thuku wa Kahenya ekuria Mombasa akauga atiri geithia atongoria acio no morie kana ni makahota gwibanga gicigo kia Mount Kenya toria andu ira marebangire kuria Mombasa maraneana mabataro mao na maramendekithia hari riboti ya BBI na kuria gwa Twitter ke gwire na kundu marauga atia nyanda gwika tukiroraga andu ria maratwira taru mundu gwitwo George Goge arauga atiriri atongoria no muhaka merethere Wanjiku Kinyi niki kiri thiini wa riboti iyo ya BBI na kana process ino ni ya makio watho kati ya makio watho nake Thank God Jogona nake akirate aria wire atongoria agicigo kia Mount Kenya no muhaka mahote gwiciria maundu maria marahutia Wanjiku wakuo nake githogori Eunice wa Londiani akauga ati Sabina ni uraria wega nake Baba Jawa akauga ati kai copy cia BBI itaraheanagwo Mombasa itinaheanwo tondu tuga ni mucemanio gwiciria ria kuria mucemanio wari wa opinion leaders no nginya makorwo ni maheirwo copies tondu ndugithomithio kindu tari nakio na ni wega hoya andu tondu nginya ingia tongorio na ithui ona aria twina tukorwo na thimu ici ati no hote ku access andu ingi matithomete ona aria mangihota ku access na ni wega andu magithomera magie na wendo na interest ya kundu kumenya maundu maria mathi na mbere bururi wao batige kugora tugire ati ngania ni athoma onani ni thomete na ni njega no ni tukwambiririe kuhutia tumundu tuigana na tura tungienda kurora hi thiini wa gicigira itu gia gatagati ni gwari tuhoro wa one man one vote one shilling na gwiciria tungirora tukorwo no kori horo wa historical injustices na he handu guthomaga ngona thiini wa constituencies taru tungirora Rift Valley constituencies cio ni nyingi muno na cina andu anini muno ona tungithiza north eastern gutikao mari na wari wa kuria maumite no andu ni anini muno koguo he bata turore onogo BBI ni rugaga ndigucenjia the 290 constituencies cikari oro uguo no tungihota ate gugithondeka mihaka niguo andu makorwo ni megukorwo maigananite tondu gutigakorwo na constituency imwe ati he mujumbe ora represent andu 7,000 thiini wa bunge na mujumbe ungi ara represent andu 140 kana 30 na gwakinya ni gwa becari no undu umwe tari kuria Ruiru ni igana ria 80,000 aria mayandikithitie taikia kura kuno nginya turia atiriri nima hena mwana na kihoto ati mujumbe wa Ruiru ena 180 na araheo CDF milioni 120 na mujumbe ungi na andu 7,000 na araheo CDF milioni 120 acoka kongoro iguru equalization fund magacoka county ono iraheo mbeca nyingi tondu ati ni kundu marginalized na kwetu maundu tuingi tukawe tumarambusha thiini wa thirikari turoraga oku kwetu ka ni marginalized undu wa keri ithuĩ nĩ tuge cash crop itu muno ni macani na kahua na tungicoka tungirore uhoro wa iria rikiri oho no ndiurie tondu riu kahinda-ini gaka turi na thirikari ri na undu ria ningi hoya ona mugathe president witu ni ati akiuma giti-ini agatiga he kiheo kimwe andu a Mount Kenya region na ni njui kahua na macani no kakirimago ni region iria ingi gatiga gukorwo ati karadirwo ni desk thiini wa ministry ya Ngirigaca riria twina ministry ya tourism tuurie tourism irehaga mbeca cigana thiini wa bururi wa Kenya twina state department ya fisheries utegi wa thamaki thiini wa bururi wa Kenya urehaga mbeca cigana compared na nginya mbeca iria irehagwo ni macani ni billion cigana irehagwo ni macani na iria irehagwo ni kahua wako hena justification ya kuga kahua na macani kage na ministry yao kana ikorwo state department igukorwo ina PS ura romboia maundu maya tondu yatigirwo alpha ati riu ni desk hau uguo irorwo na tumaundu tungi uguo tutukanitio nikio rona andu aitu makihinyiririka muno tugicokia ngatho ni uhoro wa iria atondu arimi ni marongerirwo mbeca no ne tukwiyuria atiri tuguthi na mbere na kwenhance ati uhoro wa iria tugakiuga ni tuongerera mbeca kahinda-ini gaka na turatuka tuthondeke iria ria mutu no murimi eguteithio atia ongoro ni kirindu gigitagwo animal feeds cina goro muno to iria tuona aria mararithia nguku cina goro muno niki kingituma ati matumbi maria maromaganda moka guku mena rethi gukira matumbi maria meguku tondu murimi wa guku ngo ni irio nikio kindu kiria kimuhinyiriirie muno tukwambiriria atia kunyitirira murimi ucio koguo hena maundu maingi mo tungika thiini wa region itu no toguo igani atiriri kacuri no nginya twari na mugambo umwe umuthi njiguire kwina mucemanio tondu kwiguira njiguire horera oro hau nigukuria kiuria kiu twacoka Kenyambe njurie Gitonga tondu Gitonga ngwiciria ni uthomete report iyo na wirorera uria kurathire na mbere muthenya wa ira Mombasa ri hihi ni maraheanire muhwano mwega muno wa micemanio iria ingi guka ri
nĩ kanya karĩ kwa andũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩoya makamba magabanga maũndũ mao. Ta rĩu we tondũ ũkĩrĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ maũndũ marĩkũ ũngiuga matangĩkorwo marĩ hau atongoria gĩcigo gĩkĩ nĩ matũgũithia? Ũndũ ũmwe BBI kwenda tũtarĩrio biũ mũtaratara wayo ũrĩa tũrathiĩ. What we need to a clear road map. We need a road map tumenye nĩ atĩa tũreka nĩgetha okorwo mũcemanio ũcio nĩ mũcemanio ũretanwo tumenye kana no mĩcemanio ĩrĩa ya kawaida tũthiaga campaign ya hũũ, okay, kana nĩ maoni maragĩũka kuoyo no kana nĩ maoni maroyo nĩ ũroya andũ a BBI kamĩtĩ ya BBI ĩrĩ hau kana maoni makoyo nĩ governor ũcio sitting kana nĩ baba ũkoya maoni tondu andũ no marute wĩra mũnene mũno wa gũthiĩ kũngania maoni gũcemania mũgacoka mũthiĩ mũthome harĩa na gũtirĩ kũndũ yathiĩ. So it needs to be clarified exactly kibagaunaga nĩguo kwĩragwo it needs to be clarified properly tondu the impression I got kana kũringana na ũrĩa ndaiguĩte na mũcemanio ũrĩa ndĩronania structures ya kuoya maoni macio. As much as andũ a Mombasa definitely nĩ maragĩũkĩte nĩ marebangĩte wega and gwitũ definitely nĩ maũndũ macio nĩ makwenda kwarĩrĩria nĩ tũkwenda twarĩrie maũndũ haswa piũ kwanza ũhoro wa security ũhoro wa security matũũra-inĩ maitũ ũrĩa borithi itiritaga andũ na haswa andũ anini a mwena itũ nĩ anyarire mũno nĩ borithi mũno na mundu uraruta wira andu a boda na mundu anyitagirwo kindu hatari and unfortunately borithi cia guku gutiri handu ungihota gwiteithia mari gukuoro toguo ni uhoro waku no athira you cannot be helped ona weka ateri utwaro igoti-ini na ni ukohwo waga ukiaga kuhakanirwo generally tondu no haki makoragwo magietha. No nĩ kũrĩ thigari imwe nyingĩ mũno njega mũno. Nĩ kũrĩ borithi by themselves nĩ ingĩega nĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩega but the institution nĩyo ya borithi nĩyo corrupted. Tondũ ona arĩaga mangĩenda gũgũteithia nĩ makinyaga handũ makerwo makona magaikara kando tondũ harĩa mathiĩ mbere nĩ mahakorwo naho hena ũritũ. So the issue is the institution of the police. And na reform ciao ri definitely igimana na kuria rugongo maundu macio mangiri ni maundu of course megie uhoro wa urimi na but maundu mamwe mari within ourselves we have the power to do parliament maundu macio mothe tari muheshimu wa Sabina ugwara ugari ni maundu magirwo gukorwo mangihota kwariria parliament uhoro wa kugayana mbeca wandu vote gutiri handu hangi ukariririo at all. Ona tũngĩthiĩ mĩcemanio igana tũgeka atĩ ũhoro ũcio it has to be sorted in parliament. Ona tũngĩoya maoni maigana atĩ ũrĩa mbeca ikagayo ũhoro ũcio ũkarĩrĩrio nĩ aheshimwo ha parliament nĩo magĩrĩirwo gũkorwo macotete out ũhoro ũcio. Ona twathiĩ ona twaheana agenda harĩa atĩa no ũcio no kwenda gũtuĩka populist. But the power is in andũ aya mathiĩ maiguane na andũ arĩa angĩ na makĩmenye bũrũri ũyũ rĩ tu andũ amwe tithuĩ tũgũkiuga. People we have to agree uria bururi tugukuria andu maranĩria uria tugukuria bururi wothe generally no ti uria ati tungituika ati riri andu matige kuona ati haria turiri no hokeria mundu tumagara ugaga no nyina urugaga wega mundu eciragia ati irio haha no ha nyina hega. Senator, yes. We nĩ maũndũ marĩkũ hihi ũngĩendekithia makorwo marĩ ndaigure gĩtwo joint communique kana mendekithia marĩa maraneanwo? Gacuri utwambĩrĩirie na gũtũthakĩra rwĩmbo harĩa Nobody Can Stop Reggae. Nobody Can Stop Reggae na ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mũru mũno na BBI kana ũngĩ-stop reggae kana ũrĩa ũngĩkorwo wĩ wa kũ-disappoint andũ mũno nĩ mĩario yothe na maũndũ mau mothe mangĩkorwo megũthirĩrĩkĩra kana marĩkĩrĩre me rwĩmbo rwa reggae kana kĩũndũ gĩtarĩ na bata harĩ mũingĩ for that matter. Na ngwĩciria ithuĩ tũrĩ aikaria Mount Kenya maũndũ marĩa tũĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩthondeka nĩ maũndũ tũĩ nĩ maũndũ tũkoretwo tũkĩaria all the time hatirĩ ũndũ mũgeni. Ta rĩu ũngĩrora andũ mambaga na kwĩyũria rĩrĩ Gacuri hinya wanyu rĩ power yanyu ta andũ rĩ nĩ ha ĩrĩ mũngĩenda ĩkorwo ĩkĩ-exploitwo kana ĩgĩũkokerio nĩ maũndũ marĩa mũkuga mũthondekerwo. Na ũngĩrora hinya wa area ya Mount Kenya
maita maingĩ ithuĩ twĩkaga maũndũ merĩ, tũrĩ ahũri a biacara na tũrĩ arĩmi. Mau nĩmo maũndũ marĩa main. Na harĩ ũhũri wa biacara twambĩrĩirie na hau Gachuri, ũndũ ũrĩa ũmwe thirikari ĩno ĩngĩkĩra andũ a Mount Kenya region nĩ kwamba kũhingũra maũndũ megiĩ infrastructure completely. Na tũcokerie President Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho tondũ nĩ ageretie kĩhinda-inĩ gĩkĩ rĩ gũkorwo agĩka maũndũ maigana ũna thĩinĩ wa Mount Kenya region, gwakithia mabarabara, na nĩ ugire ndakĩgweta ndĩ chairman na kaũndũ kau nĩ tũgũkaria baadaye tũhe ciũria ndĩkĩũria. Nĩ ndona nginya ndĩ na ciũria cia kuma Endarasha na Nyuki na kũndũ kũrĩa kũngĩ nĩ tũgũcokia baadaye tũgĩkĩrĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ barabara nĩgetha tũtigate agenda ĩno. No rĩu wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ thirikari thaa ici wa kũhingũra barabara ũrĩa mekĩte rĩ, twambe tuge nĩ wega, no harĩ mwena-inĩ wa Mount Kenya region turorete rĩu maũndũ marĩa twaguo nĩ kuga ũcio nĩguo ũndũ ũmwe wa mbere na wagĩrĩirwo gũkorwo wĩkĩrĩirwo gĩtĩ kĩa mbere. Nĩ njĩrĩga kuga ndĩ chairman wa kamĩtĩ ĩyo, ũngĩrora ta rĩu kaunti iria ciothe kuma Mombasa kũu kũrarĩ na mũcemanio ũcio othe wĩ nginya rĩu harĩa tũkinyĩtie Naivasha gũthiĩ nginya ona Gĩthii kũu kwambĩrĩirie nginya Gĩthumo, gũtirĩ handũ oro kaunti oro nĩmwe tahutĩtio nĩ SGR. Na ũngĩrora ũrĩa president eragĩra andũ ta rĩu Mai Mahiũ guo nĩ gwakwo station icio na kũrĩa SGR ĩrahĩtũkĩra thutha wa mĩaka ĩngĩ 10 icio cigũkorwo cia industrial towns iria cigũkorwo cikĩandĩka andũ mawĩra manene nĩ kwahingũka. Na ithuĩ twĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ, o ũrĩa reri yakĩtwo nĩ mũkoroni ĩgĩũka ĩgĩthiĩ nginya Gĩthumo na ĩgĩthiĩ Maraba, yacokete koima haha Nairobi ĩkagerera Kiambu, ĩgathiĩ tũrĩkĩtie ũguo ĩgathiĩ nginya Nanyuki, ĩgacoka ĩkagera njĩra ĩno ĩkagerera Nyandarua, ĩgakinya kinya Nyahururu na ĩgathiĩ na kũrĩa mbere. Ũndũ ũmwe ithuĩ tũguo nĩguo tukiuga tukinyĩte thĩ biũ nĩ atĩ ũguo andũ acio angĩ onao marateithĩkire, industry citũ nĩ ciahingĩrwo Ruiru, nĩ ciahingĩrwo Thika. Thaa ici tũra expect atĩ tũngĩkorwo tũkĩhingũra industry nginya rĩu Murang'a kũrĩa arĩmi avocado na nyamũ ina maũndũ marĩa mangĩ, tũthiĩ tũhingũre industry mwena wa Nyĩrĩ, tũthiĩ tũhingũre industry kinya Nanyuki kũrĩa andũ makoragwo makĩrĩma. Ũngĩthiĩ Nanyuki thaa icio kũrĩ ũrĩmi ũrĩa wĩkuo wa ngano na ũrĩmi wa nginya irio cia mĩgũnda na mboga na maũndũ marĩa mangĩ. Tũngĩenda gũteithia andũ aitũ no nginyagia tũhakikice infrastructure nĩ athondekwo. Ta wĩyũrie andũ a Nyandarua mangĩteithĩka atĩa kũngĩtuĩka atĩ industry cia gũtinangia waru cigĩthondekaga chips cia ku export ciĩ Karau kana Nyahururu na maũndũ na angĩkorwo maũndũ industry icio ciakuire gũkũ cia gũthondeka ibiriti cigũthondekerwo mĩtitũ-inĩ ĩrĩa na kũrĩa Nyahururu Aberdare. Rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa mangĩhingũra gĩcigo kĩa Mount Kenya na matũteithie tũtige gũkorwo tũkiuga hĩndĩ ciothe atĩ andũ aitũ matirĩ mawĩra, ciana citũ itirĩ mawĩra, ciana citũ nĩ iranyua njohi na maranyua njohi nĩ ũndũ wa frustration. Wa kerĩ njuge Gachuri ũguo twakĩo tũrĩ arĩmi, ũngĩrora ũrĩa ithuĩ twaproachĩte ũrĩmi thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, tũkoragwo hĩndĩ ciothe maũndũ marĩa twĩkaga irio tũrĩmaga tũdipendaga na mũndũ ũngĩ atũteithĩrĩrie, na nĩho wonaga tũgĩthũkanĩte na andũ arĩa angĩ marĩmaga. Ta rora kũndũ ta arĩa marĩmaga macani na njĩra nene ta Kericho, ũngĩthiĩ Kericho hĩtũkĩre barabara ũkũrũgama factory hau nja ũkore atĩ processing, packaging, kwendia macani wekagĩrwo thĩinĩ wa factory ĩmwe. No ũthiĩ mũgũnda macani moimire harĩa mathondekerwo haha macinwo mekĩrwo bagiti ũgũre werũ maya metagwo ma Kaisugu kana maya metagwo ma Mau Forest. Ũngĩũka thĩinĩ wa kũrĩa ithuĩ tũrĩmaga avocado, tũkarĩma mboga, tũkarĩma indo nyingĩ ona mainabu arĩa makĩrĩmaga small scale na mũno makĩria kahũa. Ta wĩyũrie kuma independence nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ kĩgiragia atĩ ũtuĩke atĩ no ũthiĩ ũrũgame Kiambu kana ũrũgame Murang'a atĩ ũthiĩ ũkore handũ he ka factory kamwe ka processor kahũa ũgũre bagiti ya kahũa atĩ kahũa kahau ũkore atĩ thaa ici bado kahũa kagũragwo no mabroker gathi kwenderio Mombasa, gakenderio Nairobi, gagatwarwo Mombasa, gathi kũpakĩrwo Rũraya, na niĩ ndanathiĩ kinya kuo kwĩrorera. Rĩu maũndũ marĩa tũguo nĩ kuga atĩ angĩkorwo for sure nĩ tũgũteithĩka nĩ BBI ĩno rĩ, ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa tũguo nĩ tũgũteithĩka. Ndĩkie na kũgweta kaũndũ gaka ka one man one vote, na ũcio nĩ ũndũ ũmwe naguo wa bata mũno tũtagĩrĩirwo nĩ ever kũrekia. Gachuri niĩ ũririkane nĩ ũkũririkana ndanagweta nginya haha programu-inĩ yaku ndarĩ High Court ndĩ wa Matangi mwaka wa 2014 twĩna Kibe Mũngai wakiri wakwa hĩndĩ ĩyo ndaganĩte na thirikari nĩ ũndũ wa mũgaĩre wa mbeca ũrĩa magaire. Twacirire tũgĩcira na 3 judge bench hĩndĩ ĩyo bingĩte formula ya CRA ĩrĩa magayaga nayo. Twathiĩ nĩ twahotanire cira ũcio na twahotana mbeca iria ciongereirwo ciarĩ kĩndũ kĩnini mũno.
ndiracoka niguo twacokire tukima challenge na cira ucio thaa ici wi thiini wa Senate na thiini wa Senate turaucira ni undu wa formula ino ningi irarehirwo njeru no undu uria tungiamba twira andu tondu mwahota hanini ungirora ngatheti cia Dithemba wiki ya keri ni ukuona ni ciandikite uria kaunti ciothe riu cikugairwo mbeca na wongerereku wa mbeca uria wari kuo thutha wa gwika census iyo yarumanirire kuringana na ruling iria yari ho tondu thirikari hindi ni yamurithirio ni igoti matumire statistics cia thirikari no ti kuhuthira ri bunge igite mbere-ini na nikio kuona riu thaa ici kaunti ni cirongereirwo mbeca angikorwo kaunti ya Nairobi ni irongereirwo nyingi kita bilioni 5 kaunti ya Nakuru ni irari namba 2 Kiambu irari namba 3 turongerwo kita bilioni 3 kaunti iri imwe tu itanakorwo yongereirwo mbeca kiasi kiagiriire ni kaunti ya Nyandarua hari kaunti iria cina andu aingi no tugicoka riu kurikiria formula turamerekereria in about 3 weeks ona ni megukorwo mona no ti kuga ati icio ni njiganu uria twagirwo gukorwo tukiuga ni atiriri ureke ndiki hau bwana Gacuri thiini wa gicigo kia Mount Kenya tungitigwo ni baadhi ino ya BBI na tutiraiga BBI ati nigetha tukorwo ati ni turaina rwimbo rwa either Raila kana Rege kana anyone no tondu ni ihinda ria bururi wothe kwaria na bururi ru ni ona andu marathi makevanga ikundi ciao makaiga maundu maria mamegie na ndaigo gu nigetha njokie kiure ki mwiroreri oria nyamu ino ri na message wathoma ri ni ligo ina hinya wa watho ungitikirika mieri ino uririkane ona hindi twathondeka katiba andu maikarite ukaigua he gikundi giki kireito ndagika ya muthia niyo acokire gituika katiba iria twaikara nayo hakuhi miaka 10 na niyo turaiga ituhinyiririe ithuĩ andu a Mount Kenya region tondu yo imire yaririirio ni andu icigo iria ingi magithondeka formula cia uria marigayaga mbeca ithuĩ tukirite tungikira ria keri ningi tugucoka tuikarirwo miaka ingi 10 tugacoka kwaria ningi twaragie maundu mangi twateire mbia ningi mathukuru makiro matiguka gwitu na maundu maria maingi reke twarie ihinda riri tuge maundu mau nigetha wona o uria magacoka muige gikorwo ni gucoka riu kiandikwo wega na ikirwo irehwo thiini wa bunge na twarwo kuri muingi tuike guka referendum maundu maitu megukorwo me thiini tutigakorwo tutigona he kiuria kirorio haha ndimurie Sabina na mundu gwitwo Gitonga he mundu witagwo Mwangi wa Kinyua atuma 22488 kuma kure roi arauga atiriri riu ri maundu macio demand icio ciothe iretio ni gicigo ri ingiaga kuhinga ri gugathia atia ngwiciria ingiambiria nyamba kuga atiriri ona Roma ndiakirwo na muthenya umwe na thavari nene ambagia na ikinya rimwe ndungiuga ndukuria ati tondu waga kuhingio na ngwiciria kuoya maoni macio tugwa matangiataria ni wega muno andu mambe meiturure na thutha wa kuiturura ri ona ngiheo out of 5 uheo priority cia kuigirika na ithatu ngwiciria andu marekera maundu makuringana na priorities no ukorwo wakinyukia ikinya rimwe na njira wa matangi ni ari uhoro wa tari railways na niwe gomenya ati railway itu ni ku revival ona kurari na wiki igiri hitukite andu aria me alongside railway ngwiciria ona kuria chaka haria haitu bobo ni makoretwo mwiro mathame tondu railway ni ku revival na makenagena muno makiuga mutimonetie gwa guthie na onde twaririo horo cio na tugithi tugicemania nao na ni tondu merito mathame ona itambiriri gwako na taru ngoreta kuria Chaka ni kurakwo thoko haria haitu naho he handu traders acio no maracaririo handu aria mangigirwo thoko yao tutirareka rerio kwanja andu makenete muno no turenda ngigiuka tuigwe ni yakinya keno kana ni yakinya haria maragwari andu acio ni makehera no ngwiciria no uria uhoro wa mitaratara ya thirikari ati merwo ni gugwakwo rerio mambiri kuhata mete kumenya ati gukira mutumia ndakanaroke satarire egucoka thimu no riku koguo uhoro wa railway ni uroretwo ni thirikari ni undu mwehio na andu mekwenda tukongera mugambo witu hau ogoro ni horo wa kahua amatangi ni ndiendo cere kundu gwitagwo Thaya tondu 2016 ndathire Thaya cooperative nacio ni amwe cooperative aria mari thondekera kahua kao na magaka roast na maga package ndathire kundu gwitagwo Denmark na ngikora thiini wa shelf ciao mendagia Thaya coffee na ni cooperative itari nene muno nacio ni aria mangithe cooperative iria maragurira ahirimi ao kahua na mbeca cia iguru muno koguo ona governors aitu a region itu mangiota guikara thi maundu mamwe na matigubatara referendum megubatara mariririo andu governors mathi macerero Thaya coffee marore acio cooperative na nika cooperative kanini mahotete ate gwi package kahua kao ogoro ni macanitiro maituri ni tucinaga macani na ni mendagio guthie factory ni gukigura bagiti igiri kana ithatu no ni macani maria mairu ni kuri orthodox tea kwina maundu ma green tea maundu maria mangi tugikigairwo mbeca no gonire munene witu kwambiria guthiururuka ri reke twetie o factory hihi taruta Murang'a kwina factory 11 tungiho kiganda kia value addition ri
twakorwo ati ona tukamberu guthomithia arimi itu uhoro wa urimi wa macani wa kiriu ri no tukuongerera tutie gucina o macani na ngo na mitigu ni thirire koguo no nyende kuga ati maoni ma mararutwo ni mabata na ona magia kuhingio mari mothe toguo itoge kugite maundu mamwe mabatara bunge koguo handu hakuga mamwe ni megubatara referendum ti maundu mothe meguthi referendum he mamwe twaikara tuge maya ni bunge na turikanira ngoni aju bunge we wa matangi tware no senate we Sabina tware no bunge na tuge na support ate tugitwara undu ucio bunge ni tuku fast track no kinya ati hindi wa kinya ni president gusainari undu ucio gakorwo uri undu wa naihenya kwa he maundu maingi no tungika urumwe ni mwega na haria hothe hari no urumwe ni hagia na kirathimo no tungigia no horo wa ni ndenda kwigucia na hakwa nake wa matangi na hake hau niho turate na njire atongori tu na ndiambiri na ni kuyorota ni Sabina twage no horo wa mwendo ati ngoro undu uria wambiririo tini nda wambiriria ti mwega tondu ni ndirecira ni njugihiga wa matangi ndari undu anginyongerera no nginya ithuothe twinyihie tumenye twathurirwo tutungatire Wanjiko no twitungatire ithuĩ kana tutungatire nda citu twambiririe hau ni tuguthii hanaihu muno twanyitana ni tuguthii haraihu muno Gitonga ni gucoka nawe tondu ni ndona riu muthi studio twina faulu igiri twina faulu uyu Kimani wa matangi na twina faulu ungi mucoki mena Windrose matutemere mohoro kidogo tucoke haha tuthii na mbere na direct